Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinashara cia rũcinĩ. Muthenya mweru cia twetereire Jesu agĩcoka na ũthamaki wetĩkĩra tono nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa atheru
ithe nĩũkahota nawe Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akehotha na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe.
guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda Ngai atũhe nĩgetha tũtungate hamwe nawe, tũkinyũkithanie hamwe wega, na nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Rekei tũhoe
nigetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Wednesday. Ngai wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We nĩwe wamũraga mathaa na mahinda. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na Ngai ũrĩa tũgũtungata. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, ũtũnyite guoko arĩwe, ũtũtongoria arĩwe, tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tuoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩwe watwarahũra. Na rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgĩkũgathĩrĩria na tũkiuga wĩ mũtheru. Na twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio we ũguũragia maũndũ mothe marĩa maraire magĩkwo nĩ arĩa matakwĩhokete. Nĩwe ũguũragia magongona mothe maraire makĩrutwo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha twĩmenye na twĩtaũkwo. Nĩwe ũguũragia ona ũrĩa mbara iraire igĩthugundwo, Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha twĩgite mĩguĩ ya ũrĩa mũũru. Nĩwe ũguũragia kũrĩa marĩtwa maitũ matamũkĩtwo kũrĩa matagĩrĩire, Jesũ kĩgongona kĩa ma tũkamaruta kuona hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Tũrute tũnua-inĩ twa andũ arĩa matetĩkĩtie, tũrute tũnua-inĩ twa andũ arĩa matahoyaga Ngai ũrĩa we, tũtigithũkanie nao, ona arĩa twĩnyitithanĩtie nao, na njĩra ya kũrĩa na kũnyua, kana ya gũcemania, kana ya kũgeithania, twĩtigithũkanĩtie nao. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa waganu. Roho wothe wa ũici twĩtigithũkanĩtie naguo. Gitĩra ngoro citũ itikae kũiywo maiyũ, ũgitĩre meciria maitũ matikae kũiywo. Ũgitĩre mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkae kũiywo ĩrutithio wĩra wa ũthamaki wa nduma. Jehova Ngai, nĩkĩo twetigithũkania na kĩgongona kĩa ũici. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa maiyaga indo cia nyũmba yaku, ona arĩa maiyaga mĩoyo ya andũ aku, nĩgetha mamĩũnũhe. Ngai twĩtigithũkanĩtie nao. Matua marĩa tũtuĩte nĩ manene na nĩ marũmu, ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Twĩtigithũkanĩtie na ago na aragũri, na ahoi mĩhianano, na tũgetigithũkania na roho wothe wa nyoka. Tũgetigithũkania na roho wothe wa wara, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa rũthũũro na wa rũmena. Twĩtigithũkanĩtie naguo rũciinĩ rũrũ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jesũ kĩgongona kĩa ma, twĩ harĩwe. Wonanagia kũrĩa roho wa wara ũragerera, ũkonania kũrĩa roho wa ũhinga ũragerera, ũkonania kũrĩa roho wa ũici ũragerera. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ ndũtũhithaga ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Twĩtigithũkanĩtie na ũgwati wa mĩthemba yothe, mĩtino ya mĩthemba yothe, tũkeyohithania na kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Tũtheretie kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũgaetheria na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ithuĩ tũnyitanĩte hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũkoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na nĩ ĩrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wega Ngai gitĩra kĩrĩa ũtũhete. Gitĩra indo citũ, gitĩra maũndũ maitũ,
gitĩra ũtonga witũ wothe, ona wa kĩroho ũgitĩre, ndũkae kũiywo maiyo nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo rũcinĩ rũrũ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, kĩrathimo kĩrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũrĩ nao thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ waku, arĩa twĩ nao na arĩa megũka thutha ũyũ, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai wakwa, twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wothe wa mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie na wĩra wothe wa ũthamaki wa nduma, twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa kuma kusimu, twĩtigithũkanĩtie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tũtikwĩyohithania nao, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩkĩo twakwambararia na twoiga nĩ twetigithũkania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twĩ harĩwe Ngai wa ma. Jesu kĩgongona gĩtheru, Jesu kĩgongona kĩa ma, gitĩra wĩra waku, gitĩra kanitha waku. Tũnua twa andũ aingĩ tũhanĩte tũnua twa ragũri, gũthũkĩrĩria na gũkĩrĩra wĩra waku. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndekĩrĩra wĩra ũyũ rũirigo rwa thakame theru ya Gatũrũme, ndekĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩyo ndekĩrĩra rũirigo kĩgongona gĩkĩ nayo. Ndekĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirigo na ũira wa tũnua twitũ, atĩ Ngai nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, atĩ Ngai nĩ ũtũthikagĩrĩria, atĩ Ngai nĩ ũtwendete, atĩ Ngai nĩ ũtũhotanagĩra. Ũcio nĩ ũira ũrĩa ũtoragia hinya wothe wa ũrĩa mũũru. Tũrĩtwaranagia na ũira wa tũnua twitũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai na ti-itherũ wĩ Ngai. Ririkana andũ arĩa othe marĩ na maruo, ririkana andũ arĩa othe marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Angĩ nĩ arwaru Mwathani na makomete mathibitarĩ-inĩ. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa ma mena maruo ma ngoro, tondũ nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao. Kũrĩ matigĩtwo nĩ aciari ao, kũrĩ matigĩtwo nĩ ciana ciao, kũrĩ matigĩtwo nĩ athuri na angĩ magatigwo nĩ atumia ao. Aya othe nĩ andũ aku. O mũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma, reke acemanie na hinya waku, kũringana na ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma andũ aya makũhoete, reke gũkinyanĩre na kũgacĩre. Arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ me moko-inĩ maku, Jehova honia andũ aku, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mĩrimũ itũ yothe nĩ mĩkue mũtharaba-inĩ, mĩrimũ itũ yothe nĩ mĩkue mĩtũnda-inĩ. Ti-itherũ we wĩ Ngai ũhonanagia. Matua marĩa tũtuĩte nĩ matua mega na marũmu, na tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku thĩĩno na yathingitha, ona kiugo gĩathingithio na kanitha waku wathingithio. Jehova tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũtũhotithagia gũtua matua mega na marũmu, we ũtũhotithagia gũtua matua mega na marũmu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa thĩ ĩno, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa, tũtigithũkanie na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma metuaga
ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Twĩ moko-inĩ maku Jesu, kĩgongona gĩtheru, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũhoro waku nĩ ũtũgegetie, mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ĩtũgegetie, ũgitĩri waku nĩ ũtũgegetie, tha ciaku nĩ itũgegetie, tondũ maũndũ maya mothe nĩ matũkinyĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa ma, gitĩra ti itherũ kĩrĩa ũtũhete, kĩrĩa ũtũheaga gĩa kũnyua kĩgitagĩre, kĩrĩa ũtũheaga gĩa kũrĩa kĩgitagĩre, ona indo iria ũtũheaga cia kwĩhumba nguo tũgitagĩre, ona tũkiumagara mũthenya na ũtukũ tũgitagĩre Ngai, tondũ we wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ mawĩra-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magitĩre mawĩra-inĩ macio marĩ thĩinĩ wamo, magitĩre Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ angĩ mareharĩrĩria gũthiĩ mawĩra, twarana nao Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ mahingũrĩte biacara ciao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, cirĩ cia mĩkawa, cirĩ cia biacara cia mĩthemba o yothe. Ngai maririkane. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, makomete kũu, wĩ Ngai. Na no kũrĩ maranjĩrorera marĩ wĩra kũu, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga makinyanĩre, na nĩwe ũtũmaga magacĩre. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, ũgitĩri wothe nĩ waku. Thayũ nĩwe ũtũheaga, gĩkeno nĩwe ũtũheaga, nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra, nĩwe ũtwaragĩrĩria kũrĩ ithe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩ ũthikagĩrĩrio na njĩra hũthũ, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrutwo wĩ mbũri ya igongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtiĩnyarara igongona rĩa mũtharaba, tũtikũnyarara thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, tũtikũnyarara wĩra ũrĩa ũrarutire, tũtikũnyarara kiugo gĩaku, tũtikũhũthia na tũtikũira. Ngai kĩgongona kĩama, niĩ ndikũhũthia na ndikũira kiugo gĩaku. Ndikũnyarara wĩra wa mũtharaba ũrĩa ũrutĩkĩte, ndikũnyarara kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndikũhũthia rĩtwa rĩrĩ Jesu kĩgongona kĩama, ndikũrĩhũthia. Nĩ njũĩ nĩ rĩrĩ wĩra rĩrutĩte meciria-inĩ makwa, ona ngoro-inĩ yakwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Jesu mũthamaki wa thamaki, ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, tũtikũnyarara wĩra waku, tũtikũnyarara, tũtikũnyũrũria twĩ mũhuro wa riũa. Nĩ tũgũkumbũra gũkũ thĩ gatagatĩ-inĩ ka njũĩ ndĩani, gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi yathamĩtie tũnua, no tũkuga wĩ Mwathani, no tũkuga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gatagatĩ-inĩ ga kwĩrwo kanitha nĩ cia Saitani, ĩno itũ ti ya Saitani, ĩno itũ nĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gatagatĩ-inĩ ga kwĩrwo gũtirĩ Ngai, tũĩ wĩ kuo na wĩ kuo, no gũtũũra kuo, no gũtũũra wĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa moraganaga, tũkuga wĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathũire wĩra waku, tũkuga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno, nĩ tũgũtũgĩria rĩtwa rĩaku mũno. Danieli ndatigithĩirie kwaria ona ikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ona mĩrũthi yarĩ mĩhũtu, yonire Danieli ĩkĩona ũtugi wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Tũtikũnyitanĩra na ahoi mĩhianano, tũtikũnyitanĩra na Akalidei, tũtikũnyitanĩra na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na iti thakame, tũtirĩ ngwatanĩro
Ngai wakwa mwathani wakwa na agona aragũri ona Kalidei twĩna ngwatanĩro na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngwatanĩro itũ nawe nĩ nene ona nĩ nũmu. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tuoiga wĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka athani othe tuoiga wĩ Ngai. Arĩa marĩ thirikari-inĩ tuoiga wĩ Ngai igũrũ rĩao. Arĩa marĩ nja ya thirikari tuoiga wĩ Ngai igũrũ rĩao. Andũ aya othe me guoko-inĩ gwaku Mwathani, na nĩwe ũmoĩ na marĩtwa mao. Jehova, Jehova, Jehova. Wĩtagwo Jehova Jireh kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Wĩtagwo Jehova Rohi, ũgetwo Jehova Rafa, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe wĩtagwo nĩ makũgegania na nĩ maku. Na gũtirĩ wĩra rĩtwa rĩtarũgamĩrĩire wĩra warĩo. Igũrũ rĩa igongona rĩega kũrutĩka na kuonekana. Arĩa othe matũtegaga na thimo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Makanie tondũ wĩ Ngai. Ndakania roho wothe wa mĩtego. Ndakania roho wothe wa ũcangiri ũrĩa ũtũtegaga na thimo. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanagia Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ũrwambarara mũno, ũrwotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Twĩ harĩwe rũcinĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ thayũ witũ. Tũgitĩre Mwathani na ũgitĩre kĩrĩa ũtũhete. Riumagarĩro na ihũndũkĩro nĩwe. Tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ũngĩaga gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, no tumagare na twage kũhũndũka. No tũhũndũkaga tondũ tumagaraga nawe, tũkũraga nawe na tũkahũndũka nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria hinya na ũtorania Mwathani. Ikũrũkĩria andũ aku hinya na ũhoti. Harũrũkĩria andũ aya hinya na ũhoti mũrĩithi ũrĩ tha. O mũndũ ũrĩa ndirĩirie mũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa ũrahoya Ngai witũ arokũhe. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie Ngai arokũhingĩria. Ũndũ ũrĩa ũkũgereirie thĩna-inĩ na ruo-inĩ Ngai witũ arokuonekanĩra. Ngai iguĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani. Iguĩrĩra andũ aya tha mũrĩithi ũrĩ tha. Angĩ nĩ kuohwo mohetwo cioho itamenyekaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Mohore tu tondũ nĩ ũrĩ hinya. Moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai wĩ Ngai. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakũgoca mũno mwene riri. Nĩ ndakũgoca mũno mwene ũhotani. Nĩ ndakũgoca mũno we Ngai ũtũhonagia. We ũtuohoraga. We ũtũrathimaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ tondũ wa kũhotanĩra rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhitha. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa security ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Tũhithe tu ta ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wahithire Jeremia moko-inĩ ma mũthamaki Jehoiakini. Wamũhithire nĩ tondũ wa kũmwenda. Wamũhithire nĩ tondũ nĩ wamwĩtĩte. Wamũhithire nĩ tondũ nĩ wamwamũrĩte Ngai. Confirm kiugo gĩkĩ igũrũ ritũ. Ũtũhithe mũno, ũtũhithe mũno, ũtũhithe mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhithe tu Ngai no tũhe ũũgĩ wa mũikarĩre. Tũhithe tu Ngai no tũhe ũũgĩ na mũtaũkĩre wa maũndũ. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũhithe tu Ngai. Hitha wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku.
hitha kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahithe mũno, mahithe Ngai, no matigithũkanie na ũru wothe, matigithũkanie na mbara ciothe, matigithũkanie na mĩtino yothe, matigithũkanie na ng'aragu, matigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa ma na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Twetigithũkanĩtie na ũru wothe Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ harĩwe, twĩ harĩwe Ngai, twĩ harĩwe we ũtũthikagĩrĩria, twĩ harĩwe we waragia na ithuĩ, twĩ harĩwe we ũtwaragĩria na njĩra ya iroto na cioneki, ũkaguũria maũndũ mothe marĩa marekĩrwo nduma-inĩ, ona nginya nĩ arĩa twĩtaga arata aitũ, ona nginya nĩ arĩa twĩtaga aruti a wĩra aitũ, ũkaguũria maũndũ me thĩiniĩ mũno ma hitho-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ twanyiha mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria tu Ngai, nĩ twakũnenehia tu mũrĩithi mwega, nĩ twakũhoya mũno Ngai. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma ateti, ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki, wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kabira ciothe ciĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ andũ aku, nĩ wĩra wa moko maku. Ngai nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ njetereire kuona hinya waku Ngai, nĩ njetereire kuona ũtorania waku, nĩ njetereire kuona Ngai ũhotani waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai atũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia, Isaia 30, kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 20. Praying for divine direction in major decisions. Nĩ kũrĩ maũndũ major na nĩ kũrĩ maũndũ manene mũndũ atuaga matua nginya makamakia andũ. No nĩ tũkwenda Ngai atũteithie tũgĩtua matua manene tũtongorio nĩ Ngai. Matũ maitũ tũmendithie o kũigua tu mũgambo wa Ngai. Tũmendithie o kũigua tu kiugo kĩa Ngai. He matua matuirwo maitho-inĩ ma mũthamaki nĩ Danieli. Iyo nĩ major decisions. Ũhoro wa gũikio irima rĩa mĩrũthi. He matua matuirwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego, marĩ very major. He matua matuirwo nĩ Elijah, akĩgiana na King Ahab, na agĩtua matua ma kuorota Isiraeli. Akiuga nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Macio nĩ matua major. Nĩ matua manene. He matua matuirwo nĩ Daudi, akĩonekana maitho ma mũndũ, onekaga e mwana, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho arĩ mũgima. Agĩtua matua major ma kũrũa na Goliath. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Matũ maku ũramendithia kũigua atĩa? Matũ maku tondũ nĩ manene rĩ. Matũ maku rĩ, anga nĩ tũkũrire rĩu tũtiramenya nĩ nako, no nĩ heho kũrĩ. Matũ maku ũramendithia kũigua atĩa? Okay, nĩ wakĩigua ũratua matua mahũthũ nĩkĩ? Ũrarega gũtua matua wĩ mũndũ wa Ngai nĩkĩ? Matua mega na marũmu. Bwana asifiwe sana. Praying for divine direction in major decisions. Andũ a Ngai, matua maku mahana atĩa wĩra-inĩ wa Ngai? Matua maku mahana atĩa mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ? Matua nĩ marabatara mahoya na divine direction ya Ngai.
nĩ kũrĩ matua matuagwo ma gwĩka ũũru na gũtigĩrĩra mũndũ nĩ agwa na nĩ athira. Ũgatua matua ũgatigĩrĩra woiga atĩ mũndũ ũcio ngũtigĩrĩra nĩ ndamũnina. Nawe wĩ mũndũ wa Ngai ũtuaga matua marĩkũ ariũ na ithe witũ? Na tondũ gũtirĩ wĩra wĩhĩtĩirwo ta wĩra wa Ngai rĩ, inyuĩ andũ a Ngai mũtuĩte matua marĩkũ? Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ wĩra worotetwo ta wĩra wa mũtharaba rĩ, na mũndũ agatua matua ma kũhurunja tu wĩra wa Ngai rĩ, we nawe ũtuĩte matua marĩkũ? Niĩ na niĩ nduĩte matua marĩkũ? Mũndũ agatua matua ma kuga nĩ ngũtigĩrĩra kanitha nĩ wathira. We nawe na nĩwe kanitha rĩ, ũtuĩte matua marĩkũ? Ũretĩkĩra gũtuĩrwo matua ma ũũru nĩkĩ? Ũretĩkĩra kũninwo nĩ matua ma mũndũ mũũru nĩkĩ? Kona yo tangĩtua matua maku ma kũrũgama. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ mũkwĩharĩria gũtua matua mega na marũmu wĩra-inĩ wa Ngai? Githĩ ũcio to mũndũ ũtuĩte matua ma gũthũkia, ma kũharagania? Kawe ũtuagĩrwo matua o moru, ndũtue matua mega wĩra-inĩ wa Ngai. Elija he matua mangĩ atuire. Elija ona ngai cia Baali ciambĩrĩria kwambarario na kũrutĩrwo magongona, ndaconokire na ndetigĩrire ariũ na ithe witũ, na ng'ethanĩire na kĩgongona kĩa ngai cia Baali. No ũndũ ũcio nĩguo gũtarĩ ũmũthĩ, tondũ wa kũguoyohio, tondũ wa andũ a Ngai kũremwo nĩ gũtua matua mega na marũmu. Akiuga rutai igongona rĩanyu, okorwo mũrenda tũrutage magongona maya. Na niĩ ndute igongona rĩa Ngai wakwa. Tũmenye Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Matua. Ma major decision. Nĩmo tũbatiĩ nĩ kũrũgama namo ariũ na ithe witũ. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Mũretĩkĩra meciria manyu gũtuĩrwo matua nĩkĩ? Mũretĩkĩra ngoro cianyu gũtuĩrwo matua nĩkĩ? Korũgamaga na magũrũ mene, kwambararagia Ngai waku na kanua kene. Kaĩ ũhoyaga Ngai wambararĩtie moko na igũrũ na moko mene? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Niĩ ndihoyaga Ngai na kanua kene, ndihunjagia Ngai na kanua kene, ũguo ndithikagĩrĩria, matũ makwa matithikagĩrĩria mũndũ ũngĩthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ rwĩmbo rwaku rwa na thĩiniĩ ũngĩina no ũinĩre ciene. Ndũrĩ itua rĩaku ũngĩhota gũtua no ũtuĩrĩirwo matua. Kanitha wa Ngai twetĩkĩra gũkuĩrwo meciria mahinda marĩa moru. Ndũgetĩkĩra gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Wakiuga nĩ gũkũhĩgia arakũhĩgia. Ikara na ũrimũ wa Mwathani Jesũ okorwo nĩ ũrimũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
wetirania na ũhoro wene nĩkĩ? Wetirania na matua mene nĩkĩ? Ka matua maku meha? Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Elijah arũgamire tondũ ũrĩa ũhoi wa mĩhianano watheremete. Akiuga nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Nĩtũkũmenya. Ndatigithĩirie gwĩka ũrĩa etĩkĩtie, ona kĩgongona kĩahandwo hau, nake akĩhanda gĩake haha. Agĩtua matua major. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotithia gũtua matua mega na marũmu, na ti gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre meciria maku maikio gĩkabũ-inĩ kĩa mũndũ, kana maikio mondo-inĩ ya mũndũ agakũgarũra ũrĩa ekwenda. Wĩkuĩre meciria maku, wĩkuĩre ũhoti waku, tondũ wĩna capacity ya gwĩkua na gũkua andũ angĩ, nigetha ũhote gũtua matua mega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtue matua mega na marũmu, na ndũgaconokere matua marĩa ũgũtua. Conokera matua marĩa ũgũtuĩrwo. No marĩa ũgwĩtuĩra na ngoro yaku, menya thamiri yaku nĩ ng'ima. Menya meciria maku nĩ magima. Menya ngoro yaku nĩ ng'ima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Matua ma atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo matuire o makĩmenyaga nĩ kũrakuo na thamaki nĩ maraninana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matuire matua makĩmenyaga Toma nĩ ekũrengwo na tho. Jakubu wa Rufai kũragwo. Bwana asifiwe sana. Petro ekwamba inamĩtie mũtwe, no matiatigithĩirie gũtua matua meja ma gũtungata Jesu Kristo. Ti atĩ kwarĩ kũhũthũ, atĩ gũtuĩke rĩu nĩguo gwĩ kũritũ. Hallelujah. Wĩra-inĩ ũyũ gũtirĩ kwahũtha, na ndũkanende kũhũthe tondũ ũrenda ũthiĩ kwahũtha. Wĩra wa mũtharaba ndũrĩ wahũthio na ndũrĩ wahũtha. Matua marĩa Jehova Ngai atuire ma kũrekia mũriũ, namo matua marĩa mũriũ atuire ma gwĩtĩkĩra, nĩ matua manene. Ngai arotũteithia tũhote gũtua matua manene tũtegũtuĩrwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtigaturwo nĩ gwĩciria. Ndũgaturwo nĩ gwĩciria. Na wakorwo nĩ ũturagwo nĩ gwĩciria nĩ thĩna mũtheri. Atĩ no wĩcirĩirio nĩ mũndũ. Na ithuothe nĩ kũhĩgania tũrohĩgania. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Matua marĩa ũtuĩte ma kũgocithia Ngai, reke magocithie Ngai.
nĩ harĩ andũ a Ngai manatua matua ũĩ wega na wendete ũhoro wao mũno ũkĩũthoma. No kei tũtige rĩu gũthoma ũhoro ũyũ tarĩ ng'ano kana tarĩ o kũũthoma, tondũ rorete kũhinga practically thĩinĩ witũ. Thiorĩ nĩ tũthomete mũno na tũkanĩrĩra. Thiorĩ kwanja tũnyitaga 100%. But practically wahota kũgwa tuothe, tondũ practically nĩ kũrengwo gũtũ. Nĩ kũnyũrũrio na ũrenda kwendwo. Wĩ wĩra-inĩ ũyũ ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ, na nĩ ndĩmwĩraga ũguo. Ona Musa nĩ anogirio nĩ kĩrĩndĩ. Wĩ wĩra-inĩ ũyũ ũngĩetha bĩba kũrĩ andũ, atĩ andũ maroiga atĩa, nĩ wathira. Etha bĩba kũrĩ Ngai ĩrĩa ĩtathiraga na ĩtacenjagia. Na ndũkanakene ũkĩigua na mũndũ ũcio endetwo nĩ andũ. No ũkorwo kwendwo nĩ andũ ti kuo kwendwo nĩ Ngai. Menyerera. Na no kũrĩ mendetwo nĩ andũ na mendetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ kiugo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, tua matua maku. Tua matua maku, tondũ nĩwe wĩtĩtwo. Nĩwe wamũrĩtwo. Nĩwe ũthurĩtwo. Na nĩwe wĩtĩkĩrĩtio menyithie kĩrĩndĩ. Ũthurĩtwo na ũkamũrwo na ũgetĩkĩrio menyithie kĩrĩndĩ Jesũ nĩ mũrĩithi. Hallelujah. Ũhoro ũyũ wĩ mbara nyingĩ gũkĩra mbara cia mĩgũnda ya mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo ũhana. Ũguo no nginya tũthome ũhoro wa gũtua matua na tũhoe Ngai atũhe divine direction gatagatĩ-inĩ ka major decision ĩrĩa tũkũmĩka. Nĩ ũgatua matua ũng'ethanĩire ũguo na hinya ũrĩa wĩ mbere yaku. Anake aya merire mũthamaki Nebukadinezaru atĩrĩrĩ, atĩ ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, maya nĩ matua major, angĩaga gũtũhonokia icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki, mĩhianano yaku tũtikũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No wagũtuĩrĩire matua ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Githĩ tiwe watuire matua manene ũũ? Macio akĩrĩ matua watuire ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ta thikĩrĩria. Niwe watuire matua ma kũbatithio. Niwe watuire matua ma kugithio iheo rĩa toba. Niwe watuire matua ma kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na macio nĩ matua manene. Step 1. Ũguo nĩ harĩ matua wambĩte ũgatua. Gĩtue matua ma kwĩmĩkĩra decision. Step 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na matua maku matigathararĩrio njĩra.
tondu watua matua mega na marumu kigeranio no nginya giuke na kigeranio giuka kiehagia mwiri uyu kionuhaga mwiri uyu. Samson ni atuite matua mega na marumu makwaga kuga hinya wake kuri uri no akigwa kigeranio na kigeranio kia mbere Samson yaguire nikio riu tondu anyuire ndibei. Gia keri yaguire ni kia Rafu gia gatatu aguire ni kuruta thiri mwiri ugitarario akirutwo maitho mwiri uyu. Kindu kia mbere kiria ambire kurutwo ni riri wa Ngai wambire guthengio. Riri wa Ngai niguo wambire guthengio, njuire glory ya Ngai niyo yambire guthengio. Uguo no ngiatungania na Samson wa miaka 40 ungione tari muthuri wa miaka 90 tondu glory githengire, riri wa Ngai ugithengire. Ni atuite major decision ya kuhitho hinya wake kuri uri no ugithararirio njira-ini na ni urutani murito muno. Ndiramuruta na mutikaunyarare kana muire. Mundu uri uguteithia ni uguteithia, mundu uri ukuigua na ugwatirie na urumie ni aguteithika. Bwana asifiwe sana. Na ndungithira tondu heaneirwo iguru. Ugi wa urutani uheaneirwo uthamaki-ini wa iguru. Bwana asifiwe sana. Samson agerera gacira gatari gatugute kiria kiambire guthenga thiini wake ni glory ya Ngai. Riri wa Jehova ukimweherera. Menyerera uhonokio ucio uhonokete na matua macio tuite ma kuhonoka na makuga Jesu ni mwathani, ndukagwe kigeranio-ini. Tondu wagwa kigeranio-ini ni ukwenjwo njuire ni riri wa Ngai uguthenga. Wi muthaka muno hana uguo na riri ucio wa Ngai. Kindu kia mbere Saitani ambaga kuiya ni riri wa Ngai. Riri wa Ngai ugakweherera, ugakoragwo hana Thinacareti gitie 40. Ngai toro tuiguirira tha to riri wa Ngai ni ukwehereire. Undu ucio ngi wa keri uhuragwo na utumumu. Nduri kindu urona kiega, nduri undu urona mwega, ukarigithio maundu na niho akurirwo maitho. Agigoka kwihutia mutu amenye glory ni thire, ayoka kuhinguria maitho amenye utumumu ni wonekanire, ndarona kindu. Damage ikoragwo ikikite already. Rekei tuthaithe Ngai matua maria tugutuona twaingira kigeranio-ini tuhituke. Ngai witu arotuiguirira tha. Mwathani arogocwo. Matua maria utuite reke magocithie Ngai. Reke mambararithie Ngai. Reke ndugakurwo maitho. Mitego ni miingi, marima ni maingi menjetwo ni thu. No matua maria tugutua mureke tuhituke kigeranio kia Ngai. Tondu igeranio ni nyingi. Ngai witu arotuteithia.
Tareke tuwe mũndũ wa Ngai watuire matua, na nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ, makwĩrwo ndagacakaĩre mũka. Erirwo nĩ Ngai ndagacakaĩre mũtumia wake, na nĩ akua. Akĩrwo hĩtia ũrĩre. Ũcoke ũnjĩre ũhoro wa mũndũ ũngĩ wa Ngai werirwo nĩ Ngai athiĩ akahunjie njaga. Matua ma gũconoka we, no ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndaraconoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twerwo nĩ Ezekieli. Ta njĩra ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ werirwo athiĩ akahunjie njaga, nĩgetha ngũhutĩrie hanini ũhoro ũcio, nĩgetha ũnyite ũhoro wa gũtua matua. Nĩ twerwo nĩ Isaia. Ariũ na arĩ ithe witũ, anabii aya Ngai ti gũkĩĩga marĩ akĩĩgu. Ona nĩ mathomete ũhoro wa tũthangũ tũrĩa twahumbĩtwo Adamu na Ifu wega. Nĩ mathomete ũhoro wa njũũa cia gĩthaka, cia nyamũ cia gĩthaka, iria mangĩathĩnjire na mehumbe. No nĩ tondũ wa matua marĩa matuĩte ma gũtungata Ngai, matũ mao merwo nĩ maiguaga. Matũ mao matiarĩ na wonja wa kũigua. Maitho mao matiarĩ na wonja wa kuona. Nĩmĩ ciao itiarĩ na wonja wa kũhunjia, tondũ mũtumia nĩ akuire, kana nĩ tondũ ndĩ njaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ matua matuĩte ma gũtungata Ngai. Matua mega na marũmu, gũtekũmakania challenges iria ciothe ũragerera thĩinĩ wacio. Nĩ mũtumia ũkuire, no ũrerwo ndũkarĩre, hĩtia nyonere ithori. Hĩtia nyone ũitetere ithori, ngũrute wabici. Ũmũthĩ ũyũ tũtingĩhota nĩ tondũ wa kũhothithia. Mathiko matuĩkĩte celebration. Na mahĩtũkanio na ririkanio, na ndwaririkanire komiti ya ona nĩ twabunjire. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra. Tareke tũhutie ũhoro wa mũndũ wa Ngai kwĩrwo athiĩ akahunjie njaga, kana na matangari, kana rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ? Tondũ mũheani wa wĩra onaga nguo ya ũhonokio, onaga nguo ya ũhonio, no maitho ma mwĩrĩ monaga njaga ya mwĩrĩ. Na tondũ nĩmo mendaga kuona, nĩkĩo onaga ona social media-inĩ ũngĩũka wĩ njaga nĩ ũkũbuatwo nĩ andũ aingĩ mũno mone njaga. Aya mateng'eragio social media-inĩ ya mahinda macio, ya rĩu nĩ kwaganwo kũraganwo. Njaga ya Isaia ya hĩndĩ ĩyo nĩ kũhunjia yahunjirie kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotanĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Matua mega na marũmu. Praying for divine direction
in major decisions. We atuite matua mariku uthamaki-ini uyu. Tareke tucoke hanini hari mundu gwitwo Job. Ngai akimwambararia. Na tondu ni atuite matua ma kwenda Ngai agicoka akihoya rutha ni mucukani. Na Saitani agithia kira Ngai mundu ndakwendete. Ona kwendete nigetha hithaga indo ciake moko-ini maku. Ni indo irio muhete. Indo ikiambiriria guthira. Job agitua matua mega na marumu. Agitua major decision. Mburi nyue thiei kuria murathie. Ng'ombe thiei kuria murathie. No matua maria nduite ma Ngai wakwa ndirugamite na maguru ma mundu, ndugamite na maguru makwa. Atuire matua mega na marumu akinyararwo nginya ni muka. Ngai witu arotuiguirira tha. Hallelujah. Ngai arotuteithia muno na tuhotithie gutua matua. Matua mario nawe utuite maguikara kigongona-ini kia Ngai ti mahuthu. Ti mahuthu. Na ni matua mena Ngai. Ni matua mena uhoti munene wa Ngai. Ni matua mena hinya wa Ngai. Ni matua mena ugi wa Ngai. Na ni matua mena umenyo wa Ngai. Matua maria utuite ma gwika wega kigongona-ini kia Ngai ti mundu ugutuiriire. Ona ti mundu ukudecideire. Ni matua ma ngoro yaku, meciria maku, no karugama wega na maguru mothe. Ngai witu arotuteithia muno. Tua matua mega na marumu, matua manene marainainia uthamaki wa nduma. Hallelujah. Matua marainainia uthamaki wa nduma. Tawicirie uhoro wa mundu umwe wa Ngai watuire matua ma kuninana. Munabii muthuri mukuru. Ndakwira matua ni matuagwo moru, ugatuirwo matua moru ma kuninwo uhonokio-ini. No we ndurahota gutua matua mega na marumu ma gutura uhonokio-ini. Ugatuirwo gikuo uhonokio-ini na ugakua ugathira. Toyai matua ma munabii muthuri mukuru. Ati ni gutua tuite ni abataritio ni kiimba kia mundu ucio wa Ngai woimite Juda.
matua ma gwĩka ũru. Tondũ ũhoro wa matua tũkũrora mĩena yothe, na nĩwe ũtuĩrĩirwo matua. We nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, na nĩ kũrĩ mũndũ wa kwĩhĩtĩra. Nĩ watũmwo nĩ Ngai kũrĩ mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Onake no mĩtugo arĩ nayo ya gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona ndakũrutĩra igongona ho. Mũndũ wa Ngai agĩtũmwo oimĩte Juda na agĩtwara ndũmĩrĩri kũrĩ Jeroboamu. Gũgĩkorwo mũnabii mũthuri mũkũrũ ihĩĩ ciake ciarĩ thiritũ-inĩ ya mũthamaki. Nyonaga ta matwarĩire baba wao riboti makĩmwĩra, ndandiona waritaya ũhunjia-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wa Ngai warahũkĩte. Baba ona woima wabici ya Archbishop rĩ, nĩ kũrĩ ka Archbishop kangĩ karakunũkire. Daddy, ona wathenga wĩra-inĩ rĩ, ona woima festival rĩ, nĩ harĩ ũngĩ ũkire arehera mũthamaki ndũmĩrĩri. Roho wa kũnina no kĩarahũka thĩinĩ wa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Ũguo nĩguo twĩhĩtagĩrwo, noguo nĩguo wĩra wa Ngai wĩhĩtagĩrwo. Nĩ kĩgeranio ta gĩkĩ gĩa Samson. Erĩtwo ndakarĩe na ndakanyue. Na arĩkia wĩra ũrĩa arĩkirie, na arekererio nabii ũrĩa arekereirie, akĩhũndũka, maandĩko moigaga agĩthiĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Nake mũnabii mũthuri mũkũrũ akĩambĩrĩria kũhĩtana nake. Rekei ndĩmwĩre tũhĩtanagwo na ithuĩ ũtukũ na mũthenya. Matua ma gwĩka ũru no marateng'erania na ithuĩ. Nawe ũrĩ o toro. Matua ma gũgwĩka ũru wĩ, matingĩgũtigithĩria. Na nĩ mahonokuo namo mena ũũgĩ. No marenda kũnyararithia maguta ma Ngai. Marenda kũnyararithia maguta ma mũrugano, tondũ nĩ harĩ tofauti ya maguta ma mũrugano na ndibei ya mũrugano, na nĩ harĩ tofauti ya ndibei ngũrũ na maguta makũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ tofauti ya mondo ngũrũ wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ harĩ tofauti ya mondo njerũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhotanĩra, Ngai arotũririkana, tondũ wĩra nĩ ũrutĩkire kũrĩa kwa Jeroboamu, no rĩu nĩwambĩrĩria gũteng'eranio nawe wĩ mũnabii mũndũ wa Ngai. Ngai ũyũ arotũhotanĩra na atũteithie mũno tũgĩtua major decision. Ũyũ agĩtua matua ma gwĩka ũru. Tũrĩa matua ma gũthũkia wĩra wa Ngai matuĩtwo nĩ thĩ ĩno. Matua ma kũnina andũ arĩa Ngai amũrĩte nĩ matue ariũ na ithe witũ. Na rĩu ndũkũhĩtanwo nawe na ndigiri, ũkũhĩtanwo nawe na Mercedes iria nene. Ũkũhĩtanwo nawe na makari marĩa marĩ ihenya marĩ mĩtũkĩ, ta marĩa mateng'eretie mũndũ ũgwĩtwo Musa kũrĩa kwa Firaũni. Maandĩko moigaga mohire ngari iria irĩ ihenya. We, nĩgetha makinyĩre Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwega. Na ngari ĩno ĩrĩa mĩtũkĩ no yerekeirio moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jahu kana Jehu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Hindi ya munabii muthuri mukuru ni ndigiri yoirwo na yathiaga na speed ya iguru igikinyira mundu wa Ngai. Uguo kwi ngari cioetwo nigetha ikinyire utungata ucio waku. Kwi ngari cioetwo cie mituki na atwarithia a ngari cio mahana Jehu. Ndio igua King Ahab na mutumia wake maruthiririe ndirica iguru, makiona uria ngari cikurukite, makimenya mutwarithiria uria wa ngari iria ti wa mundu ungi, uria ni wa Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu aroturwirira na atuhotanire. Indi ya muthamaki ucio imite Juda ni ndigiri ciatandukirwo imukinyire. Ngai arotuteithia na ngwiciria ni turatwarana wega na ni uranyita kuria turi. Mwathani amurathime muno. Tukihoya Ngai atuhe direction njega ya gutua matua maria manene na marumu na mega. Ituo tuaga ukoneka ta wi mukigu. Matua tuaga ukoneka ta wi muritu. Andu makoiga ona haria ri Ngai ri, Ngai ndendaga urimu. Kaundu kau ni gakenagia andu aingi muno. Na andu tukoiga atiriri koka cio kuboeka ni haku ni kuri watho. Mwathani arotuiguirira tha. Kwani koka ni kuboeka na gikahunjio kwanja gigathikiririo ni andu aingi muno. Na niguo ona tutirarega. No ririkane kwi ngari haririirio cia gugutengeria we munabii mundu wa Ngai. Na cie barabara irakuhita muthenya na utuku. Arahuka ukorwo tuite matua mega na marumu. Matuma mundu gwitwo Elijah maiguire Ngai. Akirwo kiroria no nyue. To rugendo ti ruhuthu. Tiga gutua hau ati riu ni ihinda ria kwihinga. Ni wega gukuranaga nginya mahinda ma kwihinga na matari ma kwihinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima. Tege tuingire thiini wa kiugo-ini kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaia 30 kwambiriria haria 19. Ngai witu ni mwihokeku. Teke twambiririe 19. Ati ni gukorwo andu magatura Sayuni o kuu Jerusalemu, nawe ndugacoka guita maithori onari. No riri na riri aigua mugambo waku ukimukaira ri. Aigua mugambo waku ukimukaira ri. Ndari hingo atagakuiguira tha. Watua matua mega na marumu nduri hindi ugacoka guita maithori ringi. Ni gukorwo andu a Ngai magatura Sayuni o kuu Jerusalemu makenaga. Nawe ndugacoka guita maithori onari. Na riri Ngai uyu aigua mugambo waku muthenya wa umuthi ukimukaira ri, ndari hingo atagakuiguira tha. Na riria akauigua no gucokia agagucokeria uhoro.
Ngai aigua mugambo witũ muthenya wa ũmũthĩ wa matua marĩa tũratua mega na marumu. Atũiguĩrĩre tha to tũratua matua mega na marumu magego-inĩ ma mĩrũthi. Tũratua matua mega na marumu magego-inĩ ma Joey Ndĩani. Tũratua matua mega na marumu, na rĩrĩa Ngai akamaigua matua marĩa twatua, no gũcokia agatũcokeria ũhoro. No riboti tũgũcokerio. Bwana asifiwe sana. No nginya tũtue matua mega na marumu ma gũkaĩra Ngai. Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Bwana asifiwe sana. Laini ya 20 koiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ Jehova nĩakamũhe irio ta cia hĩndĩ ya wathima, ona maĩ marĩa monekaga na thĩna rĩ, tondũ kũrĩ maĩ monekaga na thĩna. Ona maĩ marĩa monekaga na thĩna rĩ, arutani aku matigacoka kũhithĩka ona rĩ. No rĩrĩ, maitho maku nĩ magatũũra monaga arutani aku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jehova kũngĩtuĩka nĩ egũtũhe irio hĩndĩ ya thĩna, na tũhe maĩ marĩa monekaga na thĩna na ruo rũingĩ, ithuĩ maĩ marĩa tũkũnyua ma muoyo matigũcoka kũhithĩka rĩngĩ. Ũhoro wa matua-inĩ marĩa tũgũtua, maitho ma andũ nĩ megũtũũra monaga, na nĩ megũtũũra maragia ũhoro wa ũrutani ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũhoro wa matu thĩinĩ wa laini ya 21. Onamo matũ maku maiguage mũgambo na thutha waku hĩndĩ ĩrĩa ũgũkerũra na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũgĩkwĩra atĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra, gerayo. Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra matũ maitũ mahũthĩrwo nĩ Ngai, maiguage mũgambo, ũkaũigua na thutha waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkerũra na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra, gera. Mũgambo ũyũ nĩ mũkũigua ariũ na arĩ ithe witũ, wa kũhota gũtua matua manene na marumu. Ndũkareke matũ maku makerũre ũndũ-inĩ ũngĩ. Ndũkareke matũ maku makerũre mũgambo-inĩ ũngĩ. Reke mũgambo ũrĩa ũkũigua ũkorwo nĩ wa Mwathi Jesũ, wa Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane. Matũ maku ũramendithia kũigua maũndũ marĩkũ? Reke maiguage mũgambo wa Ngai, tiga kũigua mĩgambo mĩingĩ. Igua mũgambo wa Ngai, athĩkĩra mũgambo wa Ngai, na ndũkae gũkerũra. Ndũkae gũkerũra, mũtikae gũkerũra ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtikae gũkerũra. Tondũ wa hinya wa Ngai.
Ndukae gukerura na mwena wa urio na ndukae gukerura na mwena wa umotho. Mugambo uyu wakwira hari ukugerera, wakwira ino niyo njira gerayo. Wakwira ugerere highway gerayo. Wakwira ugerere highway kana service lane gererayo. Kwa hinya na unene wa Ngai witu no hoti wa Ngai witu. Maitho maitu rekei mone urutani wa Ngai. Rekei maigue urutani wa, rekei meyonere hinya wa Ngai. Matu maitu meiguire urutani wa Ngai. Matua maria tugutua tuticoka kuhithika ringi, na matua maria tutuite tutigucoka kuhithika ringi onari. Matua maria nduite ndicoka kuhithika ringi, onawe matua maria tuite ndicoka kuhithika ringi. Na mundu uria uri na matu ma kuigua kiigue. Matu maku maigua ndugetue nduiguite. Maitho maku mona ndugetue nduonete. Naguo rutani uria turutitwo ni arutani a kiugo tuticoka kuhithika ringi. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Inu ni kuri andu makurumaga o uguo. Ni kuri andu tu makorwo maigitwo hau tu magucinure. Ona mitambo-ini ino no kuri mundu ukoragwo ari hau akucinure eke atia. Akoigitwo hau emurekio wa daimono. Matu maku matikae gukerura. Maitho maku matikae kuona irumi icio. Bwana asifiwe sana. Ndukae gutigithiria uria ureka, tondu matua maria ugutua matigucoka kuhithika ringi. Urutani uria tukurutana ndwicoka kuhithika ringi. Mahoya maria tukuhoya matihota kuhithika ringi. Ciugo iria tukwaria cio thamaki wa Ngai iticoka kuhithika ringi. Na Ngai ndukareke kiugo giki kihithike ringi. Ndukareke kigongona giki kihithike ringi. Ndukareke andu aya mahithike ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu manyu matikuhithika ringi. Urutani witu ndwihithika ringi. Tondu wa matua maria tutuite manene. Matua mega na marumu matiihithika ringi. Ario na ari ithe witu. Kanitha wa Ngai ndukuhithika ringi. Muigue na munyite. Ngai witu arotuteithia. Ngai witu arotuhotanira tutikae kuhithika ringi. Ngai arondeithia ndikae kuhithika ringi. Hallelujah. Onawe ndwihithika ringi. Tondu turahoya Ngai atuhe divine direction in major decisions. To matua maria tutuite matikuhithika ringi. Kiria tukuite gitikuhithika. Uguo ni utue matua wi thiini wa Mwathani
utongoretio ni Roho Mutheru wa Ngai ukimenyaga undu uyu ndwihithika hindi ingi. Riu ni ihinda ria gweterera, ni ihinda ria guikara twitikie Ngai. Ngai uhoro uyu tuhete tutuite matua mega na manene na marumu, tugetikaniria na athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ati ndwihithika ringi. Ngai tutongorie tu tondu ni uri tha, twi moko-ini maku. Reke uhoro uyu ndukahithike ringi, reke uhonokio uyu ndukahithike ringi, reke hinya waku ndukahithike ringi kuri athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Twambararia ritwa riaku tondu ni itheru na ni riri hinya. Ngai wi mwihokeku muno maundu-ini mothe, wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikariire giti gia tha, wi Ngai uikariire giti gia utheru. Ngai tutongoria riwe, ni matua mega na marumu tutuite na manene, tutongorie matua-ini maya makwanirira na kuga Jesu ni Mwathani, makuhunjia kiugo giaku uria gitari, na urutani uyu ndwihithika ringi, ona arutani aria mari aitu matiehithika ringi. Ngai wi Ngai, tuiga wi Ngai utekuhithika hindi ingi, wi Ngai iguru ria miturire itu. Ithui tutikuhithika hindi ingi, tutikuhithwo ni roho wa guoya, tutikuhithwo ni roho wa kwaga gutua matua mega na marumu, tutikuhithika ringi. Tutuite matua mega na marumu ma kwanirira uhoro wa Ngai witu, na kuga gutire Ngai ungi tawe, na kuga tutikuhoya mihianano na tutire ngwataniro nayo. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Tutiehithika ringi Jehova, wira waku ndwihithika ringi, tondu niguo watwariria tugitua matua mega na marumu, tugitua matua maya meja. Ngai kigongona kiama ndugetikire tuhithike ringi. Twi hariwe Mwathani, ututongorie tu, uturithie na utumenyerere, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete, niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Andu a Ngai, ni muranyitwo ugeni igongona-ini ria mahoya ma o mweri, na riria ni ria kuhoera andu aria matigitwo ni endwa ao. Ndenda turumbuia aria matigitwo mathibitari-ini. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye kuri matari hospitali. na andu mamarumbuia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kuri na andu matathia kumona, hawana watu wa kwenda no kuangalia, kuri na andu me micii-ini
Na pia kuna watu kwenye majumba, ciana nĩcio imagarire, watoto waliondoka, mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya, hawana mtu wa kumwangalia. no wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku, Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ, kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali, na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ, wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ, Hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. we urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri utigitwo ni mutumia, mutumia utigitwo ni muthuri, ona kana muciari uritwo ni ciana ciaku, igongona riri ni riaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinashara cia rũcinĩ. thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ
Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩ thĩinĩ wa thimo ithatũ nĩgetha ndĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wega, na uma na mbara nditũ mũno. Nĩ kũrĩ thimu ĩkoragwo ĩna mbara. Ndĩ thĩinĩ wa thimo ithatũ kwambĩrĩria ithano na kamũra-inĩ ga gatandatũ, na tondũ ũmũthĩ nĩ tũcokaga thaa 9:30, ũmũthĩ no tũgũcoka mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ nda confirmĩrwo ũguo, na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũgĩ confirm. Nĩ tũgũkorwo twĩ kuo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwatũmwo. Thĩinĩ wa thimo ithatũ ithano, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hau, ĩroiga atĩrĩrĩ: ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbugũĩro yaku mwene. Ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe. Ũgĩtua matua maya ma major decision, wĩhokage Jehova, ũtige gwĩtirania na mbugũĩro yaku mwene, na ndũkeiguĩrĩre tha. Ngai amũrathime. Mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra. Mwĩtĩkagĩre mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Raini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkie nayo: tigaga kwĩona we mwene ta wĩ mũũgĩ. Ĩtigagĩre Jehova ũthemage maũndũ marĩa moru. Wĩtigagĩre Jehova ũthemage maũndũ marĩa moru. Nĩ waigua? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ thimo ithatũ, ndanjia mũra-inĩ wa gatano, wa gatandatũ na wa mũgwanja. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ũrutani ũyũ. Nĩ thengiũ tondũ mwena wakwa nĩ wahotana. Mwena wa kĩgongona nĩ wahotana. Ona mwena wa andũ arĩa ũkwendaga maigue ũhoro ũyũ nĩ wahotana. Aya nĩo gũthagathagĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aya nĩo ũkwendaga maigue ũhoro wa gũtua matua mega na marũmu, matua manene. Ngai kĩgongona kĩama nĩ watũma maigue. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
nĩ thengio nĩ gũthura athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamaga na wĩra waku. Igũrũ rĩa andũ aya Mwathani mahoyagĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marutaga indo ciao na ngoro theru na meciria mao matheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũgũtungata. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Niĩ ngũkinyia hau. Ndakĩria hau ngwambĩrĩria kũmũhe matũhũhũ na ti wega. Kĩa Roho Mũtheru gĩkinye hau. Na nĩkĩo kĩna ũteithio harĩ niĩ na harĩ we na harĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tuonane mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mathaa macio mangĩ. Nyambe ngĩhurũke hanini na Ngai witũ no mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rutai wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ hospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda No kuangalia. kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya Na kwako. nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ. Tunza wagonjwa walio kwenye Na mahospitali. arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre Na mũtharaba-inĩ. wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa Nĩ akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026,
kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinacara cia rũcinĩ.